Daily Nation kiongo kia gatheti ya The Daily Nation ngereko gitwira 8 hour time kana mwandiki wa gatheti no akaro gikiuga ati ni kahinda gaito na niguo mwandiki wa gatheti no akoretwo gikiana gikorwo gikwira ni aya marauga ni kahinda kao na ni aya marakorwo magikiuga ati it is our time. Gikigira maundu mangĩ magĩkĩrĩirwo na kinyi karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ya The Daily Nation maundu makĩgie mũndũ akorwo gũtarĩria makore mwena wa rũhonge rwa FKF maundu makĩgie mũbira na gũkĩrĩkana ati Nick Mwendo akĩrĩ hairo nĩ goro gĩgũtarĩria njĩtũ ĩno na njĩra yake maundu makĩgie Martha Koome akorwo gĩkĩtie appeal na maragĩtarĩrio makĩria na ngoro gihe cia mutongoria wa bũrũri umwe wa harĩa gabere wa kũrĩ mwena wa South Africa no wari mutongoria wa bũrũri mũndũ mũirũ wa mũico gũkorwo gitongoria bũrũri wa South Africa na ngoro gikihe rũgano rwake ũrĩa ũratuĩka nĩ arakorirwo agĩkĩhurũka nĩ ngoro gĩgũtarĩria ndeto ici na njĩra makĩria na nyandanduku. Yes gũkĩrĩ nĩ gwĩkwĩra cia mũndũ ũkĩgie Michael Mutini ũrĩa no akorwo wa mĩaka 26 noraikorirwo agĩkioho njera kia mĩaka 30 nĩngorwo gĩgũtarĩria nĩkĩ gĩratũmire agĩkorwo agĩkioho kana nĩgetha gĩtũmire agĩkorwo agĩkioho mĩaka 30 ngorwo ngĩambĩrĩria na gatheti ya The Standard. Na gikigira rugano-inĩ rwa mbere gucitarĩrie cia mutongoria wa bũrũri wa kũrĩa South Africa wa hau gabere rĩrĩa ndagĩkorwo ndagĩkũhe ndeto ciake na ngoro gĩgũtarĩria ati akorirwo akĩrĩ mutongoria wa mũico akĩrĩ mũndũ wa ngothi njerũ gũkorwo agĩtongoria bũrũri wa South Africa nĩ wakĩrĩ mutongoria wa mũico akĩrĩ wa ngothi njerũ gũkorwo agĩtongoria bũrũri wa South Africa na mamwe ma maria akoretwo agĩka rĩrĩa akĩrĩ wathani-inĩ rĩngĩ marĩa makĩtuĩkaga nĩ makoragwo mahinyĩrĩirie mũikari wa kũrĩa South Africa mamwe mamo nĩ akwĩte mũndũ wothe ũtarĩ na ngothi njirũ kana agĩkoretwo agĩkiuga mũndũ wothe mũndũ mũirũ harĩa akĩrĩ no nginya akorwo agĩthiĩ kuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ no nginya akorwo agĩthiĩ na kĩndũ gĩtagwo gĩbandĩ nĩgetha gũkĩonithania kana agakorwo agĩkĩonekana makĩria aumĩte mwena ũrĩkũ na nĩ wanakũ. Yes ũndũ ũngĩ akoretwo agĩka nĩ atĩ nĩ akoretwo anyihĩtie mĩthiĩre ya andũ amwe na kũingĩra mĩena ĩmwe ya mwena ũcio kana ya bũrũri ũcio wa kũrĩa mwena wa South Africa. Hena andũ akoretwo akĩlimit gũkorwo makĩingĩra icigo-inĩ imwe thĩinĩ wa bũrũri wa South Africa. Andũ a ngothi njirũ aya tũkĩrĩ a ngothi njirũ matiĩtĩkĩtio gũkorwo kana matiĩtĩkĩrĩtio gũkorwo magĩthiĩ mataũni-inĩ ma bũrũri ũcio wa South Africa rĩrĩa akĩrĩ wathani-inĩ. Yes yes ũndũ ũngĩ wakĩrĩ kuonete andũ airũ nĩ makoretwo makĩrigĩrĩirio gũkorwo magĩkĩingĩra kũndũ kũrĩa gwakĩrutagwo wĩra nĩ andũ arĩa makĩrĩ a ngothi njerũ rutia wĩra kũrĩa makoragwo magĩkĩyaka makĩria nĩ makoragwo magĩkĩrĩ na restriction ya gũkorwo makĩingĩra kũndũ kũu. Yes mũndũ mũirũ ndetĩkĩrĩtio gũkorwo agĩkĩgĩa na ndũ ya kĩwendo na mũndũ wa ngothi njerũ na agagĩtuĩka atĩ nĩ makoretwo nĩ gwakĩrĩ na mũkana ũcio atĩ mũndũ mũirũ ndagakorwo agĩkĩhikio nĩ mũndũ wa ngothi njerũ. Yes ngakĩrora mũndũ mwena ũngĩ ngakĩona atĩ arutwo andũ a Africa kana arutwo a ngothi njerũ matiĩtĩkĩrĩtio kana nĩ makoretwo magĩthingĩrĩrio na kinyi mũno makorwo magĩkĩaria rũthiomi na magĩthomithio rũthiomi rũrĩa rwagĩkĩaragio nĩ arĩa makĩrĩ ũtongoria-inĩ kana rũthiomi rwa mũndũ mwerũ nĩ makoretwo magĩthingĩrĩrio mũno magĩakwo kana gũkorwo magĩthoma rũthiomi rwao mathibitarĩ kũrĩa mwena wa mathukuru kũrĩ gwa gũtahĩra maĩ makoretwo magĩkĩgirĩrĩrio makĩria gũkorwo magĩthiĩ mũndũ mwerũ nĩ akoretwo agĩkĩgirĩrĩrio makĩria gũkorwo agĩkĩingĩra kũndũ ta kũu na maũndũ mamwe ma marĩa akoretwo agĩkenera hĩndĩ ya ũhũri wa biacara mũndũ mũirũ ndetĩkĩrĩtio kũrangaranga thĩinĩ wa kũrĩa atongoria aya erũ kana mũndũ wa ngothi njerũ agĩkoragwo akĩrĩ mũtongoria ũyũ agĩtagwo De Klerk nĩwe ũcio nake akĩrĩtwo agĩkĩhurũka na ũkũrũ wa mĩaka 85 na gĩkũririkania ũyũ nĩwe wakĩrĩ mũtongoria wa mũico he was the last white person gũkorwo akĩrĩ na wathani kũrĩa mwena wa South Africa.
Yes, kakino no tugithite o wega nditweke ndakorwo ngigutariria na kinyi thiini wa karatathi ka mbere ni kundu ni ndeto ikigie mundu witwo kana mundu ule wa mundu gitu Michael Muthini Mutunga ule no akuru wa miaka 26 no kurerikana ni wakurirwo ugikiuraga bishop umwe kana muhunjia umwe wa kanitha wa Gatoliki thiini wa kuri mwena wa Machakos kana thiini wa county ya Machakos ule kurakirikana ati akurirwo agikimuraga akiyaririria thiini wa itwa riake arakiuga bishop uyu ni akoretwo akimuhahama kimwiri na nditwe takoretwo agikimuaka muno kana kumukenia muno makiria nikyo giatumire akorwo agikioya ikinya ukinya ati ni gukorwo kana ni gukorwo agikimuruta muoyo kana akiugire yakire eta self defense kana yakiriwe kuigitira eta mundu kiumbe gukorwo agikigitira makiria nigetha gukorwo ikimuteithiriria kuhamo kimwiri akoretwo ikioyo na muhunjio na korwo abikire apitie ugithomithio ni muhunjio wa kanitha wa Gatholiki. Yes, igina mbere thi kuri mwena wa FKF kuria mundu gitwo Nick Mwendo akoretwo na kahinda karito muno guku buri-ini nyamugura akirikana ati gukorwo akiri njera-ini ya gukite no kuririkana Waisha Ikwe mundu gitwo Amina Mohamed niwe CS wa mathako guku buri-ini ni akoretwo ari ahurirwo akirugamia andu ngurani thiini wa ruhonge rwa FKF guku buri-ini honge-ini cia utongoria wa kiama kiu akora kimararugamia wira na maundu makigie kuhuthira wabici uru na kuhuthira mbeca cia muingi uru agituikana Nick Mwendo onake arakituika ati ni mundu koragwo kiri mwega mundu wa marakara maingi ana rimwe agicorota akithigirita mundu muru rimwe makiri kuringana mwandiki wa gatheti no kana agituika ati akiri hairo onake thiini wa giboko kana mucarico uyu wa mundu ugitwo CS Amina Mohamed. Yes, tugithie na mbere gucerie nginya kuria mwina wa Kondele kuria guragituika aria makinyitaga baru mundu ugitwo munini wa mutongoria wa bũrũri niwe Deputy President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM niwe Raila Odinga na mathiite na mbere gwikaniria miario na kuga ati undu uria wakorirwo kihanika kuria mwena wa Kondele kuria muthabara wa munini wa mutongoria wa bũrũri wakorirwo gikihurwo na mahiga guragituika ati gurakirikana ni marikaniria miario o mwena ugikira mwena uria ukimakiuga inyuĩ ni mabati korwo mugiko inyuĩ ni mwahetwo notisi mutika korwo kinyaku agina makauga inyuĩ ni mwacogeire ngui ni mwacogeire korwo ithuĩ tugikihurwo na mahiga na nitikakanio ya miario ikiri hau gwetete gutaririe tukire maundu makigie uteti na campaign giciragithi na mbere ati munini wa mutongoria wa bũrũri ni akiugite ati mutongoria wa bũrũri na mutongoria wa kiama gia ODM niwe Raila Odinga ni andu mabati gukorwo makiingatithio kana makirutwo wathani-ini wa bũrũri wa Kenya ni amu matire na handu ha mundu wa kawaida mundu mwithi mundu ureyaka na mundu utari na kindu giake ngoro-ini cia magakiuga ati we niwe ukiri na ngoro ya mundu munini mundu ureyaka nowe wina ngoro yake thiini wa utongoria wa bũrũri wa Kenya. CJ mundu uragitwo CJ Justice Martha Koome ni aikorwo aragituika ati ni arakirigirira gukorwo agiikia appeal kuria mwena wa igoti-ini ni thutha wa mutongoria wa bũrũri gukorwo atakiamurite majaji 6 aria magitikirire kuma haria makiri 41 34 makiamurwo magitigara 6 thutha wa umwe gukorwo akihurukite na urakirikana thutha wa igoti gukorwo rigiikia muhwa na kuga ati andu aya makorwo makihe notithi mutongoria wa bũrũri na kumwira ati akorwo akihitithia andu aya gwa kahinda kana kwa ihinda ria thiku iria makiheanite agacoka makiuga ati kwaya uguo ni megutucũngĩrĩria gukorwo makiamũrĩra andu aya o enyewe na mundu witwo Martha Koome ni akoretwo agiikia muhwa na agaikia appeal iyo kuri igoti inene guku bũrũri-ini kuria aikorwo mwandĩki wa gatheti agicora mbica ĩno na korwo ikiuria hihi ya gukorwo ino ni gukorwo ikirehe njatũkano thiini wa rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-ini na rũhonge rwa ũthondeki wa mawatho gũkũ bũrũri-ini tukuona megariũra mandĩtwo yo ni megũthiĩ na mbere gukorwo makihana. Yes, Omar Lali ne oragituika ati ndakorirwo agitwara cira kana ndakorirwo present incident ira yake happenire kana ira yake yagikire kiuga ati mundu gitwo
Tekla ni akorwo agikigwa stairs ni tore akoretwo we agikiuga na aimaya ni mahitia maria maragituika ni arakionekana mukuri April mweri wena mwaka mitariki 23 mwaka-ini wa 2020 niguo uragituika ati Tekla uria ni mwari wa mutwe mwene Kiroshe Breweries akorirwo agikigaragara kwa stairs ni na gukiri tariki 2 mweri wa gatano mwaka-ini wa 2020 niguo akorirwo ikiurwo ni muoyo wake no uria wake kwagirwo wale wa hakuhi muno ni mwendwa wake wa hakuhi uria wagitagwo Omar Lali ano uragituikirikana ati niwe wakorirwo agikuirwo na njira nene na makiria muno gukorwo ati niwe wakingiranite na njama ino na guragituika ati akionekete na mahitia ma gukorwo ati ndakorirwo akiriboti thiini wa borithi akuga ati Tekla ni akorwo akigwa stairs ine niguo murigo ukimugwirire makiria. Yes, kuragituika mabũrũri ma Africa ni mabatiĩ gukorwo magithoma makiria kuma rũhonge rwa UNESCO undu ukigie kuramata mĩtitũ itũ no kũringana ni kukoretwo na campaign ya gukorwo tukiurio turangire mĩtitũ itũ na gutukorwo tugikirũĩrĩra mĩtitũ itũ na guteithĩrĩria gukorwo gukiri na kana gukorwo gukiri na maria maturigicirie makiri mathoreke na makiri marore wega muno makiri mutongoria wa bũrũri ni erigiriro gukorwo agicera thiini wa kuria Port City ona kahinda gaka guragituika ati ukiri na njikaikanio ya KPA kigie aruti a wira gukorwo makigomeire mawira mao. Yes, tugithi na mbere tugigucerie kuria karatathi-ini ga 14 ka gatheti ya The Standard kuria gukorwo gigikwira maundu makigie mundu uragitwo Ferdinand Nyongesa uragituika kuma mwaka-ini wa 1987 niguo ambirie abirio gukorwo agietha title ya gukorwo agigitwo an engineer kana akorwo akiambia gwetha title ya engineer guku bũrũri na agituika aretha kana ritana riake ni rikoretwo rikiringa ihiga mahinda o kwa mahinda ni amura akirikana ati ni akoretwo agikigeria muno makiri kuma mwaka wa 1987 na gituika gwa thaa ici rugano rwa kana api kana ihoya riake rikiri ho nigetha gukorwo kana rigetha gukorwo agikionekana hihi ayakorwo agitithika gukorwo agikiona ritwa riri aragikorwo agikiuria guceria katuni-ini gaitũ muthenya kana rucini rwa muthenya wa umuthi kana kiaririria ni andu eri makire magikarite thi umwe akiri na umwe wi haha arakioneka ni kuria aroria arakiuria ciuria arakiuria mundu ya wikirite matamu makihana ta akiri mujeshi na ekira gakufia gakire na heire gakirigitwo haha mbere MT ni ku Mount Kenya na thutha wake gitini yake hakire na mushinga na hera mundu aragirwo kimuria your excellency, don't you think it's about time you think about your succession plan? I mean at your age anything can happen. Niguo mundu aragirwo kimuria na kiakorwo kiuria which succession. Yes, thigite na mbere uguo ngirikirire na gatheti ya The Daily Nation rucini rwa muthenya wa umuthi na kikiona mundu gwitwo governor wa kuri mwena wa Naikuru aragitwo Lee Kinyanjui ni akoretwo agikirwa na hikinyi na gakorwo agikigana na undu uria urakirirwo kihanika kiumia kihituku kuria muthabara wa munini wa mutongoria wa bũrũri urakirirwo ikihurwo na mahiga na gakiuga riri tigiko kiega na ni undu wagirirwo gukorwo ukihurana naguo na njira nene muno makiria na wagirirwo gukorwo ukihurana naguo na njira nene muno makiria. Yes, gikirara mwena ungi ni atongoria akuma kuri mwena wa Marsabit ni maraikorirwo magikiaria muthenya wa ira kure maraikorirwo magikiuga ati ni aundu moru gukorwo ati maundu makigi security kana maundu makigi ugitiri kure mwena wa Marsabit mathite na mbere na guthithe muno makiri kuri muthenya wa Thursday andu atandatu makorirwo magikiorwo ni mioyo yao magikorwo makigurara yagi ya amatanyi hiri 11 gukorwo magikigurara muno makiria.
Kurakirikana ati andu kuma kure mwena wa Kakamega ni maraikara na haho ya gukorwo magitharikirwo ni nguo makiuria rwonge rwa KWS gukorwo rukirora ndeto ino na kinyi makiria ni amu marakiuga nguo ici ni koretwo kimatharikira micini yao kwambiriria mathaini ma thaa imwe cia hwaini na kuria maragikorwo magikiuga hihi no Ngai akimaiguirire tha Maikuate kule mwena wa Mumias Village West uragitikana mwena mwakina wa 2020 ndegwa cia kinyia ithathatu cia mugwanja cia kwirwo cikiuragwo ni nguo na guragituika ati arikari a mwena uyu macokerirwo cikinya thaa kana thinacara makehingira majumba-ini mao. Yes, aha githiwo ndikiriirie na karatathi kana na gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya The Standard ndikiriirio na gatheti ya The Standard githagoro gihigira gatheti ni ya The Daily Nation tukigena atakire no ndugi ndakorwo gigitigirira na thutha Ninga natahena udungi ndakorwo ngigitigirira na thutha. Yes, gucokeria gatho we guthite na mbere na kuhandikanira na ithui guthina mbere ukinyandikire hali mwena wa Facebook page itu thini wa Gikuyu TV official na mwena wa SMS line itu ni 0748883123 na ikorwo gigithoma ndumiriri yaku imwe kwa imwe mitambo-ini rucini rwa muthenya wa muthi tikirie ndagika oro imwe tu gicokeria njokererie na gatheti ya The Daily Nation. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo!
Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. FIFA World Cup European qualifiers from 11th November to 16th November 2021. CR7 to lead the Portugal Stars. The Belgian army is set to march on. The Azzurri are ready for battle. France dominance has them fired up. Republic of Ireland versus Portugal, 11th November at 10:45 p.m. Italy versus Switzerland, 12th November at 10:45 p.m. France versus Kazakhstan, 13th November at 10:45 p.m. Portugal versus Serbia, 14th November at 10:45 p.m. Northern Ireland versus Italy, 15th November at 10:45 p.m. Wales versus Belgium, 16th November at 10:45 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Isaiah mirongo ena muhari wa mirongo etatu na emwe igagikiuga atiriri no riri andu aria mehokete Jehova nio magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo makomboka na iguru na mathagu o tanderi na mateng'ara na matinoge ona ningi magetwaraga oro uguo na matiurwo ni hinya ona atia. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Emmaus Affordable Homes and Properties. Ndio tutogoretie hari wedia wa broti kule tukureheire Townsview Estate Matu kule 50 by 100 shiringi ngiri magana meri ma mirongo kenda na kenda na oho ni ithari mwe na nuthu kuma mucii munene wa Nairobi na nuthu itha kuma tauni ya Machakos. Oho mari na migondegi mwena wa Makutano Paradise Gardens Phase 2 area iri hakuhi na Kemry University 50 by 100 ni shiringi ngiri magana matatu ma 50 peke yake. Marihi maitoni mafashirire uria urarihana gicunjĩ gĩa 10% deposit icunjĩ ukariha kahora kwa mieri 6. Migodeno ya Emmaus Affordable Homes iri na ready title deed, mai, thitima, mafarafara, mathukuru na thibitari irio hakuhi na ugitiri ni tosha. Oho iri na tiri mwega wa kulima orodo mwena gwaka. Wabici citu ciri nyumba itagwo Jewel Complex hakuhi na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor room number 44. Kwa uhoro makiria tuhorere thimu ukihitukira 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. Magego ni mabata na nikio magirirwo ni kurorwo wega na njira ya mwanya. Reke tumenye maingĩ megie kumenyerera magego maitu. Wagirire ni gukinya magego maku maita meri hari muthenya, rucine wokera na utuku utanakoma. Mukinye uria uratumira wagirire gukorwo ni uraiganira kanua, o ate ni ugukinya kona ciothe cia kanua. Ririkana ni wagirire ni gucenjia mukinye waku thutha wa mieri 3 kana 4 niguo gutigirira mukinye waku ni uraruta wira mwega riria urathambia magego maku. Tigirira ate ni wakinya miena ya thĩinĩ na ya nja na haria uratanukira irio ciaku. Kinya magego uroretie mukinye waku iguru na thi mbere na thutha niguo gutigirira magego maku ni mathera. Kuringana na uthuthuria, wagirire ni gukorwo ni waria irio iria cikinyanĩire gĩkĩro nigetha gwĩthema iria ciena cukari mũingĩ ingĩthũkia magego maku. Tigirira ni wacerera ndagĩtarĩ waku wa magego kaingĩ niguo kũgirĩrĩria mathĩna ma magego.
ngehoka ni wamenya maingĩ megiĩ kũmenyerera magego maku. Igicokerie Jehova ngatho, anĩrĩrai rĩtwa rĩake, ũhoro wa mawĩko make ũmenyithiei irĩndĩ ciothe cia thĩ, mũinĩrei, mũkumiei na nyĩmbo, kĩheanei ũhoro wa maũndũ mothe ma magegania make marĩa aneka, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre, wĩrahei nĩ ũndũ warĩo, nĩ gũkorwo ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Reke turuge. Umuthi turaruga mukimo. Kiria urabatara: sube, miji therukie, bebe therukie, waru therukie, spinachi kana nyeni cia kahurura na mai. Mutaratara: hagira miji na waru na wongerere mai, citheruke kwa ihinda rĩa ndagĩka 5. Ongerera sube arafu ukoroge wega. Ongerera spinachi na ureke cihie kwa ndagĩka 2. Ambĩrĩria gũkima. Ongerera mbembe. Kima nginya cituĩkane wega o to. Rĩu no wĩihũre mũkimo waku na gatoero ka nyama. Ngehoka nĩ wamenya kũruga mũkimo. Munungo wakio niguo ugucagiriria mundu makiria, no aingĩ aitũ tũkenagio no munungo no tũtiũĩ bata waguo. Gĩtũngũrũ saumu nĩkĩo tũramũrĩka ũmũthĩ kũmenyithia bata wakio. Bata wa mbere nĩ gĩteithagia harĩ gũtheria thakame na kũhũrana na mũrimũ wa ngothi, nĩ kĩhũranaga na homa ya mũthemba o wothe, nĩ kĩrigagĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ wa ngoro, kuona nĩ kĩhũranaga na maguta marĩa marĩ mwĩrĩ-inĩ, nĩ kĩhũthĩkaga ta ndawa ya kũhonia bacteria, nĩ kĩhũranaga na mũrimũ wa kansa makĩria ya nda, na oho nĩ kĩheaga ngothi hinya hamwe na njuĩrĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa asthma matiagĩrĩirwo gũkĩhũthĩra nĩamu no gĩcũngĩrĩrie thĩna. Gĩtũngũrũ saumu gĩtiagĩrĩirwo kũhũthĩrwo nĩ mũndũ ũramũkĩra ũrigitani wa gũthĩnjwo, na ningĩ mũndũ ndagĩrĩirwo kũhũthĩra icunjĩ 2 kana 3 mũthenya ũmwe atathĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Thutha wa gũkũmenyithia bata wa gĩtũngũrũ saumu, ngehoka nĩ ũgũkĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩmwe. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkabu kĩa history, menya na ũtaũkĩrwo. Kĩbu na gĩthweri gĩtagwo kinyonga na gĩthũngũ gĩtagwo chameleon. Kĩbu gĩkoragwo ruruka-inĩ kana famĩlĩ-inĩ ya reptiles. Ici nĩ nyamũ iria cikoragwo na mũkuruguthu na ngũcĩ kĩrathi-inĩ kĩa reptilia, iria nĩ hamwe na ing'ang'i, nomĩra kana nyoka, jagathi na ciora, na iria cirekagia matumbĩ. Ciĩmbu itigithũranagio na wariĩ na ũraihu wacio. Ũthuthuria-inĩ wa science kwĩrĩkanaga ciĩmbu nyingĩ cikoragwo bũrũri-inĩ wa Madagascar. Kĩmbu magũrũ makĩo nĩ makĩhotithagia kũgerera kũndũ o guothe, na mbere ya gĩkinyũkĩtie nĩ kĩambaga gwĩka ũthuthuria kũhũthĩra maitho makĩo marĩa mathiũrũrũkaga na degrees 360. Ciũmbe ici cirĩaga tũrũgi tũrĩa ciĩmathagĩra na rũrĩmĩ rwacio rũraihu rũrĩa rwaya gũkorwo na ũraihu wa mita 1.5 kana mita 2, na rũrĩa nĩ rũraihu gũgĩkĩra weheretie mũting'oe. Rũrĩmĩ rwa kĩmbu rũkoragwo na mahĩndĩ ma mwanya na hinya ũrĩa ũrũteithagia gwĩtambũrũkia rũkĩmatha na mĩtũkĩ mũno, na no rũhiũke na speed ya 0 to 60 miles per hour. Kĩmbu gĩa gĩke kĩrekagia matumbĩ wiki 3 nginya 6 kuma gĩacemania na kĩmbu kĩa njamba. Kĩmbu gĩa gĩke kĩenjaga irima kũrĩa gĩthikaga matumbĩ makĩo marĩa kĩrekagia matanyihĩire 4 nginya 10. Matumbĩ ma kĩmbu matũrĩkaga thutha wa mĩeri 4 nginya 12. Aingĩ meciragia kĩmbu gĩcenjagia rangi nĩguo gwĩthemana na thũ, no ũma nĩ atĩ
Kiambu nĩ kĩrĩ ihenya rĩngĩgĩteithia kũrĩra thũ ciakĩo na gũcenjia rangi gwakĩo kwaya gũkorwo kwĩ namba 2 harĩ kweherera thũ. Kiambu gĩcenjagia rangi harĩ gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ ciambu ingĩ cingĩkorwo hakuhĩ nakĩo. Kwa mũhiano, kiambu kĩngĩcenjia rangi mũirũ nĩ kuga nĩ kĩrakaru, namo marangi merũ nĩ kũgucĩrĩria mũhĩrĩga ũcio ũngĩ ũkorwo wĩ wa gĩke kana wĩ wa njamba. Rĩu nĩ wataũkĩrwo na wamenya ciĩgiĩ Kiambu. Niĩ ndagũtwara gĩkabu-inĩ kĩa history na ũgĩ. Njĩtagwo Ken Maina. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, gathusha mwenye murori wa Eko TV tukugeshokereria mitambo-ini rucini rwa muthenya wa muthi ndiri aticenjetie marĩtwa agagĩtwo Kamau wa Mwangi tabarĩra arĩ Gĩkũyũ rucini tũrĩa ngũkwĩrĩire nĩkĩrĩ na mũgeni thĩinĩ wa studio rucini rwa muthenya wa ũmũthĩ na ũhoro waku rucini rwa ũmũthĩ kuma kwĩrĩgana Gafio. Yes. Gacokerie Mũrungu ngatho nĩguo ũtũmenyerera. Yes, na ndona mũrĩega. Na ithuĩ tũrĩ ahoreru no tũmenyereirwo nĩ nyene tũgagĩthiĩ na mbere kũruta wĩra. Yes, na ndikoretwo ndaingĩra na ngathĩti ya The Daily Nation no nĩrĩa tũkorwo tũkĩingĩra nawe tũkĩ hamwe nawe na tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũkiuma haha karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya The Daily Nation garakiuga atĩ it's our time nĩ andũ ethĩ gũkorwo makiuga atĩ nĩ kahinda kao na nĩho ngwendaga gũkorwo ikĩnjĩra hihi woni waku ũkĩrĩ ũrĩkũ kana rĩngĩ twaya gwĩrĩgĩrĩra ikĩreka rĩa ũtongoria rĩrĩa twĩrĩgĩrĩire mwaka twerekeire rĩ rĩkorwo rĩgĩcenjia na njĩra nene na tondũ gũragĩtuĩka andũ ethĩ nĩ merutani mũno ta hena mũndũ ũraitwo Dorothy no ũkorwo mĩaka 32 na ararũgama gĩtĩ kĩa president akĩna mũndũ ũragĩtwo Brian Oluoch na akĩrũĩda gĩtĩ kĩa president na akĩrũa list ĩno rĩ nĩ list nene mũno makĩria ya andũ ethĩ ũrĩa meyũkĩrĩirie nĩ makorwo makĩrũĩrĩra itĩ cia ũtongoria bũrũri hihi nĩ tũrerĩgĩrĩra gũkorwo na a big shift thĩinĩ wa ũtongoria wa mwaka twerekeire o torĩa tũteretangĩte matukũ-inĩ mangĩ tugĩte atĩ mbeũ njĩthĩ kũringana na ithurano na ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ mbere rĩ rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte tũtige kuga rũciũ tondũ rũciũ rũrũ rũtirĩ rwaki tũgĩkũra tweragwo rũciũ nĩ ũgatuĩka mũtongoria na rĩu nĩ wega mbeũ njĩthĩ ĩno rĩ nĩyonete atĩ no nginya yo yenyewe ĩkorwo nĩyo part of the leadership ĩtige gũkorwo nĩyo ĩrerwo rũciũ angĩkorwo mũndũ ena vision ya bũrũri ũyũ wĩ mũndũ ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA nĩ ũbataire gũkorwo na vision ya gũgatuĩka mũtongoria wa bũrũri ona president na tũngĩtara mĩaka kũringana na ũtongoria ũyũ wa bũrũri witũ rĩ ũngĩona gĩtĩ kĩa MCA ũmũthĩ kana kĩa member of parliament rĩ ũngĩikara hau mĩaka ta 10 rĩ nĩguo wakorwo na mĩaka 40 nĩguo kũringana na tarĩu ũcio ũrenda gĩtĩ kĩa president angiuga nĩ akauma MCA athiĩ MP rĩ ũmũhe mĩaka ĩngĩ 10 kana 5 rĩ ena 45 to 50 koguo mũndũ ũngiuga nĩ akũmatua atuĩke mũtongoria na akorwo aingĩrĩte ũtongoria-inĩ rĩ experience ĩyo twĩragwo nĩ ũkagĩa rĩ nĩrĩo tũrenda kũmĩetha kuma na koguo Karen I just want to advocate and to encourage the youth. It's the high time that we take up the leadership. It's the high time to gain a courage. Ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwĩke noguo ũngĩkũrema no ũndũ the way taking area mbere nĩ possible gwĩkĩka koguo nani ngũmĩrĩrio na tani ndio mũnini ndio mbeũ-inĩ ĩyo njĩthĩ mĩaka yakwa tũnĩthiaga koguo nani ngũkũngĩmera bracket ya mbeũ njĩthĩ ĩkoragwo ha 35 gũcoka na thutha no nĩ tugaga nginya 40 rĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ ta hena mũtongoria hena atongoria ũrakĩona mũtongoria akĩgũthire ga 50 na arakiuga ithuĩ mbeũ njĩthĩ gũtirĩ mũndũ endete gũkũra ũgĩkĩũria na irĩtu itũ makwĩraga matirĩ mareka atĩa maugaga mĩaka ĩrĩ okay no ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ rĩ gaka nĩko kahinda gaitũ na kahinda gaka kĩrĩa kĩratũma tũkende nĩ tondũ kũringana na technology ũthii wa na mbere thaa ici ndũrenda atĩ ũkorwo na that gũkorwo na kĩrĩa technology ĩrĩ youth-inĩ and that's why we want to say that it's the high time the youth to take up the leadership nĩgetha tũhote gwĩka atĩa ũngĩthiĩ kambuni the corporate industry hati ũhoro wa kuga mbeũ njĩthĩ nĩguo andũ arĩa mararidi this like now the CEO of the Safaricom is still the one that took over from Bob Coleman he's a very young gentleman onokorwo nĩ akĩheo rũthia angĩtetwo mĩaka no mĩaka yake nĩ reka atĩa
ũngĩthiĩ corporate industries nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrakorwo in the limelight ona tawe rĩ kĩrĩ mbeũ njĩthĩ na nona harĩ ikarĩte nĩguo yes ndakorwo gĩkĩũria rĩngĩ wakiuga kire bracket ni ya mbeũ njĩthĩ nĩgetha hake na mũirĩtu ũragĩtwo Valentine Otieno na akĩenda gũkorwo na gĩtĩ kĩa woman rep kũrĩa mwena wa Gĩthumo mwaka-inĩ tũkĩerekeire na kĩndũ kĩa ngucĩrĩria mũno rĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 22 na gĩtĩ kĩa woman rep rĩngĩ kũringana na inyuĩ mbeũ njĩthĩ na aya makĩrĩ mĩaka mĩnini makĩria rĩ na ngwĩciria nawe nawe wambirie gũkorwo ũgĩtongoria ũkĩrĩ rĩngĩ in your 20s kana ona in your teens ũkĩrĩ thukuru rĩ nĩ challenge ĩrĩkũ tũrakorwo tũkĩ-expect atĩ andũ aya maraingĩra andũ aya ethĩ marakorwo magĩkĩingĩra ũtongoria-inĩ rĩ megũkorwo makĩrĩ nayo makĩria ũndũ ũrĩa tugaga rĩ mũtongoria wothe nĩ arĩ mentor kana an icon mũndũ ũrĩa ũroraga kũringana na ũrĩa ũreka atĩa na mũtongoria amenyekaga arĩ o mũnini mũtongoria mũndũ ũramenya nĩ agatongoria gũtirĩ mũndũ ũkinyaga akauga ndathiĩ gũtongoria no ũtongoria ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mũndũ na ũkaga ũgĩkũraga ũgoka ũgĩte kĩndũ gĩtagwo kwĩyũmĩrĩria na akeyumĩria koguo ũngĩona mũtongoria at the early 20s nĩ arakorwo akĩdeclare such a position ucio ni mũtongoria ingiuga wina kioneki kinene muno tondũ ungiuga mũndũ ta Muigai ta our president miaka yake twari hakuhĩ kuga ni munini kwa utongoria wake kũringana na utongoria iria marĩ hau mbere yake no akĩoya utongoria wa bũrũri rĩ nĩ kuonania atĩ nĩ twari na trust na utongoria wa andũ ake na nĩ tuonete mawĩra marĩa marutĩte even our deputy president he is going to be the youngest presidential candidate come 2022 na nĩ kuonania atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ yũkĩte yumĩrĩte na ĩtĩkĩtie nĩguo aha na atikira mũndũ wĩ makĩgie mbeũ njĩthĩ rĩ hena itua kana request ya kũretwo gĩkio bunge-inĩ ya bũrũri ta ciumia cigana na hĩtũku kũrĩa gũkoretwo gũgĩkio gũikia ihoya kana rĩtana atĩ rĩngĩ mũndũ athurwo gĩtĩ kĩa MP rĩ ndagakorwo agĩthiĩ tamu nyingĩ mũno makĩria alimitwo gũthiĩ kũingĩra tamu igĩrĩ na kũringana ambunge makĩria kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri rĩ makiugire nĩ dead on arrival ona ndĩakorirwo ĩkĩarĩrĩrio na ndikio hiyo ndo akukiro liko hii tufati kuhe mundu kahinda ga tamu igire agoka akaruta wira akehera kana tufati gukorwo tukimahe that more time ekejuge mutongorie mwega ri ndakwendeka kahinda kanene niguo tondu tutina that time ya gweterera ati tugukuhe tamu igire miaka 10 tucoke tukorinewire we can only renew that term niguo ni utongoria waku no atukenia miaka 5 niguo toka term yake riwe katia tufataire auria twikite governors marathi 2 terms president goes for 2 terms mutongoria wothe ni afataire gukorwo ati tamu igire ni muona njata yake kana utongoria wake ni woneka tondu ni kuga atiriri murala idon one mind for the next like 10 or 20 years koguo hati undu rathi nambe mundu uyu kioneki kiria ukire na kio ri aiko tige guthie mbere ri kumaanisha ndarauma koguo you advocate nigetha tote ukona ni kirera igera ri new blood coming in reke tukorwo na mutongoria athie miaka 5 niguo akorwo na vision antona ni mwega ri ni athika ni ambate hau hangi nigetha hatigire angi nao maroka nafasi yao na koguo ithuĩ gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnene ri nĩ gũkorwo atĩ term limit ici ri nĩ citige kũreherwo mbunge makonio ma decide tondu no menya ndũngĩndehera cira wakwa ndecirĩre na ndia mũthe nĩguo nĩ tũbataire gũkorwo na kĩndũ tũrauga twarĩ na integrity na ũhoro ũyũ ũngĩakorwo wega ri ndũngĩrehe mũndũ ahotage gwĩcunga we mwene reke ithuĩ tũkamũcunga no nĩ bataire kũrehwo atĩ mũmbunge onake reke akorwo na miaka 10 aruta wĩra mwega ri nĩethe gĩtĩ kĩa governor kĩa vice president and it's encouraging the issue on atĩ most of even the MPs ni metikirite gutuika anini ya governors ni kumaanisha ni monete atiriri no nginya tuthie mbere no tutingicoka na tutigoikara haria turi kwa it's quite encouraging no reke atongoria metikire ati tondu no maroka miaka kiambataga niguo maundu magacenjia na kiwango kia iguru muno ni metikire ona matutigire toke twikete ona ithu tutigire mbeo ile wangi riu ndingiuga tondu ndari mutongoria utawa yuthire ndingitura nduraga haria atongoria yu niguo turathie tukurite reke uria ungiroka waereha na kiathie na mbere yes wow na macio makiri meciria muno makiumite kurikire umwe wa mbeu njithi akorwo ikiaria mĩario mĩega muno ire korwo tukihukira uhoro wigie mathukuru tukorwo tukihutiria maundu makigie mathukuru nĩ gukoretwo na mĩaki muno irakorwo ikire mathukuru-ini na rĩrĩa tukorwo tukimahutia
tukihutia atiko tukiririria mwena wa ukireta mutongoria na tukoro tukihutia from a parent side na mwena wa muciari ndio niki kirakorwo gikiria kingi gikora miaka-ini ya na kuharia mbere miaka-ini ya 90s ri maundu ma miaki matiari kuo muno na maundu ma gucina thukuru makembire haria mwaka-ini wa 1908 niguo tukorwo tukiona incident ya thukuru kuri gicino era kire incident ya mbere no in the 20th century ri na 20th to 21st century ri gucina kwa mathukuru ni kuongerereketie muno makiria niki kiraria kiria from a political side. Let us say not political side. Ona tuka in the political side. Ni twehe kahinda bururi urari na kaheha nyingi muno. Niguo. Na kurikana na uria tukora tugikura kana mwana agikura ri. Kiria kira musaraut. Nikyo akuraga ta character yake ya mbere. Na ntukurikana kwi hindi bururi utari na thayo. Niguo. Na hindi ono ikyo tukuga ati most of even the leadership change. Tondu ri andu ngine monire no nginya kuye kifua nigetha gwiki atia dialogue ikihera ki ko ntutikae kuriganirwo he kahinda twari na wagagu bururi na nikyo niguo tukiuga munene witu kana mutongoria wa bururi gukorwo akirehe horo wa handshake tika undu gafatire kwa for granted ni kuonania ati gutiri andu mafatire kwa magikania tufatire gukorwo tukiguana na riu ngirwa hindi iria twari na 2017 ri kiundu giki nikyo turagetha maundu maria twahandire hindi iriku ati arutwo itu nirio mari ciana hindi iyo nio mari primary level makimenya mungikia mahiga ri na mungicina ri nirio tukuigu na nikyo rona narrative iyo ri mutongoria wa bururi hau number 1 ukorwo aki advocate dialogue tucoke hari mwana juge discipline ya mwana nene yumaga hari muciari koguo aciari ni tugene metikire na twitikire ni tugwite handu ha discipline wise kaida mwana okite he community ajagia he muciari kana he family na riu tuge ati discipline from the family gwiciria aciari ni matwikite too busy gukorwo magikita discipline ya ciana wakora mwana ni acoka cukuru muciari ndari na shughuli acoka ahuana atia no ne tufataire gukorwo twe very firm tucokerie arimu hinya wa ko discipline totari hetwa arimu arutwo kuma 30 ina ri tutikugura corporal punishment iria ciari njuru no ne hafataire hacoke discipline nigetha nawe ugikura ri ni uramenya ni ufataire gukorwo ukidiscipline on community na ukidiscipline on ki ithu tugikora gicagi niguo muciari ari mundu othe wari surrounding yako ati angegukori ugika uru be it your auntie your uncle be it even mundu rahituka ukore ukiagana no ri ucanjua kagatia na agagucamura koguo ungerora thaici ri turona ciana citu cigika maundu tugakina niguo which is very dangerous tondu even that means even in the corporate world it's chaotic urakora gutiri na that rule of the gutiri na sheria andu marekate koguo ne tuge ati discipline yagite kuma micini ya batete thirikari tutingimera umu tondu nayo thirikari ri twiragwo ungia uruta mwana mitugo ri thirikari ni ugikate koguo thirikari kiria ri hari arugameire ri ni tondu rithu turamanengera product kumana na micina ke na mashukuru no ndu ria munene ni ati discipline ne palento na ikwendeka muciari akorwe very keen arore mwana wake wega na ithu tuhote kwirutira tucoketa community reke tuhote gukorwo tukirora niki kirathie nao na nikyo rigwa tongoria no tongoria utongoria tigwa kumucie wajagia gwa kumucie ukite community washoka gukata bururi nikyo rigwa ati mutu munene wa bururi kuga let us dialogue ciana ici ni cibate gukona chance ya kwaria arimu no mamathikire nacio ciana cikorwo cikimenya mwarimu ena power nena hinya wa kumuheke no riu tutigagithie ningi tukeneria corporate mwana ni oragirwo kana ekire atia ni discipline njega antu gicoka turorete riu guthie na ta maburi maria mai more developed mwana ukinya miaka ya 16 ri it's matured niguo mundu urerugamirira iwe gukinya university ithu ugakora ta African countries tutire na tura educate ciana citu ati no nginya akorwo ari responsible enough tutige kumwoya ta mwana urakora mwana ucio kinya miaka 16 ni ethete kibarua ni arahota kwirugamire no ithu tureterera ciana citu ciume auke the nginya university mwana ucio akorwo na more free time ya gukorwo agika maundu mataraikate ena exposure imwe nene muno
koguo riu twina handu hena gwati munene na ni urendeka bururi tunyitanire hamwe tucokie nginya mathomo ta African countries he mathomo tutafataire gukorwo tukirekia ta religious education ni tufataire kumakinyiria kibiu na traditional citu nigetha mundu wakwa akimenya kuria nyumite gucina kindu gitari kindu gifataire gwateithia muingi ni mahitia ukorwo ngikate kana ko ni ndota ndawa ni mahitia nigetha kwaga gitio he mwarimu kana muciari ni mahi na kumaruta ate nginya aciari tiaria guciarite biologically no muciari ni mundu othe wiki ukurigicirie na miaka na no ahote gwikate mundu othe mukuru ithatize koguo reke tuge ati ni ugwati munene turi tondu ni urakora cukuru iria ciracinwo ni cukuru iria ithu twathomeire ni cukuru iria ithui twari turoraga iguru koguo cinite ni tuge ni ta generations twathi tukerundaga no still not tugicenjia nginya the concept of our education ni tukwenda tugerie kukana more of the day going than boarding nigetha mwana ni urahota gukokirora mwana waku nigetha agekate ukamurunga haria rona akiura tondu riu nona boarding nyingi cenjagia haria ni teenager koguo riu hawa hena ugwati munene tondu mwana uyu ndari moko-ini ma muciari moko-ini mao ma mwarimu koguo reke tugerie kurehe ciana icio hakuhi tuhote gucika atia gucirunga na kuringana ngirora mwena wa utongoria-ini ni ukoretwo na committees koretwo cikithondekwo kuma mwaka-ini wa 98 acikorwo cikikirora hihi niki gituma gicungagiriria arutwo gukorwo magicina mathukuru angi makauga ringi ni igeranio ringi ni kuigua mataraiguana arimu ni conflicts between arutwo na ndiki niki kihonia gitakiri kioneka ni twakorwo tukigia na committee ici gwiciria within that period tufati gukorwo tuonete kihonia kia ndeto ino tugeririkana mutigaire bwana Joseph Kamutho niwe wali minister ithui turi arutwo na since then ni akoretwe mundu ni gukoretwo na ma incidents maingi tu ni kwari na incidents ya mbere ya Jiris High School miaka-ini yo ya ali minister wa education na gukigia mutino wari muru muno na agiform committee nigetha gutiga gukorwo ciana ni cirakuona bathike no tugiuka tuke tufuatiriirie ri ni tugiatiriri ati committee iria ciraformwo ri tutithiaga kurora recommendations ciao kana ni ciakate ni ciafuatwo ciana ici tugakota riu indo ta tuition ni tugire atiriri even us ni twendaga free time twathoma ri generation ino tire yari generation ya tene ati ni uguthie tene twakenaga twathi cukuru tondu wira wari muingi muno mucii no riu tha ici ciana citu ri tutingicitua tene cio ithu iria twathomire maundu ni marathi improve tugakorwo tondu wa even our community and our environmental changes iria cira happen our social changes iria cira happen ni turakora ciana citu effect yone cira capture ihenya muno technology kama expose ihenya muno koguo eagerness ile mena kuria cukuru ri ni ra ma affect koguo ni tukuria atiriri reke mage na that time out onako ndaguthio hindi agicokaga ri if for example you imply the githomo giki kia British system ukoraga muciari na mwana ri ni matwaranaga njira njega muno tondu muciari ni oraheo responsibility ya gutungata ki not mwarimu no system ino itu nayo ri urakora mwarimu no otigeirwo indo cio ciothe no ni twina githomo kiega muno gia CBC kire ngiuga ati gitifatire gukorwo gigipingwo tondu mwana arajia kurora mwana waku kuma aiharia munini aheo homework muroka mukaruta nake ukamenya mwana wakwa ni muthaki ni artist ni muthomi wa mohoro kana ni presenter kana ni mutongoria ko mukajia connect ke ko nduri ngioria munene ni atiriri tutikapose recommendations iria cikitwo ni all this research ari othe makoretwo makiapointwo ona tungithii na mbere ko appoint na kurehere na iria ingi tutitwa ci factory nona ni kuchiru turathi ko tukiimplement tugerie ko implement recommendation iria ciothe cikitwo na committees iria cirari how past na tukota uko turita bururi tugithii na mbere ni kwa kuritwo introduce CBC goko bururi-ini na ni system ikoretwo iriki kihurana nayo hana haria ikoretwo gikirio bomu no thirikari ikeyumia kiuga ni mutaratara gukorwo githii na mbere gwa kahinda karaya thuria hakigi miaki-ini ya thukuru hii ni urakorwo ikiona ndugiakorwo ni interacted na system ino ya CBC hii ni ya gukorwo ikihonia kia mathina maria tukiri namo mathukuru-ini maitu undu wa mbere ndi muciari na ciana ciakwa cia CBC na ni ngenagia muno tondu mwana ucio akorwo ena
wendi wa gwĩka ri mwanjagia kũkũria kuma ũrĩa tũngiuga nĩ rĩrĩ ndũngiuga atĩ system ya gĩthomo nĩ ĩrarehe indiscipline tondũ hatirĩ handũ indiscipline ĩrĩ in the CBC ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkiuga mũnene nĩ rĩrĩ reke ciana ici citũ rĩ ithuĩ ta aciari twanjie nacio tũkũranie nacio tondũ mwana akũraga na mĩtugo no ithuĩ aciari nĩ tũtuĩkĩte busy mũno tũgakorwo nĩ tũrekereirie mwarimũ koguo mwana ũyũ rĩ arakorwo mathaa maingĩ ena mwarimũ ndarahota gũkorwo we ũkĩaria ũkamenya nĩ arathiĩ agĩkũraga na agĩcenjagia koguo reke tuge system ya CBC it's one of the best and best in the world tutikũrega it's very costly tondũ rĩu ta rĩu ũrakora nĩ ũgũkora in a weekly kana in a term no wagũra indo nyingĩ ona rĩngĩ cikĩrĩte school fees kana tuition fee tondũ mũthenya ũyũ mwana ũkena na mask rũciũ nĩ ũrirwo ũkena kĩ but for us it's encouraging tondũ mwana ũyũ nĩ arahota gũthiĩ ageka kaũndũ na nĩ ta mũciari ngaboard nake nĩguo tũgĩka kaũndũ karĩkũ koguo harĩ aciari tũtigatete mũno tondũ tũrenda tũrehe ciana na andũ na atongoria na andũ mangĩrũgamĩrĩra mũthenya ũrĩa tũrarĩ naye haha ndakwĩrĩtwo twĩna ũgwati mũnene atĩ andũ a mbeũ njĩthĩ iria nyingĩ thomithĩtio ikarĩte mĩciĩ nĩguo no ti kwaga kũmenya maikarĩte mũciĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũcio ndeyetĩkirie no ahote gũthiĩ handũ anjie wĩra wake wa moko nona koguo na tukitwaraga ciana citũ NYS ciarĩkia macukuru na kĩrĩ nĩ tũbatiĩ gũcimenya atĩrĩrĩ maũndũ mangĩtuĩka ti gũpunish no nĩ kũmũ-educate no ahote gwĩkĩra atĩa ta rĩu twĩna shortage ya technical professions in the crowd ũmũthĩ ũngĩanjia gwetha mũndũ plumber wa maĩ fundi wa thitima fundi wa gũcinĩrĩra welding kwĩna thĩna mũnene na andũ aya kĩrĩa tũrendeka nĩ kũmera atĩrĩrĩ you will also make a living from this na reke tũuga atĩrĩrĩ reke tũthiĩ tũmatungatĩte na tũmakinyĩtie nĩguo yes na reke tũthiĩte o wega makĩria mwĩrori wakwa wa Gĩkũyũ TV gakĩhuka nĩ wagĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo makĩria nĩ maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩarĩrĩirie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩhũgũkĩra utongoria wa gũkũ bũrũri-inĩ tukĩingĩre kĩama-inĩ kĩa Jubilee mũno makĩria no nĩ tũkorwo tũkĩhunjĩrĩria maũndũ makĩgie the delegate meeting ĩrĩa tũra expect gũkorwo ĩkĩhanĩka kiumia twerekeire na ndikĩũĩ kũringana hihi na ũndũ wa kũngũria kĩũria gĩkĩ o rĩngĩ tũkorwo tũkĩ expect mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩikio nja ta deputy party leader wa kĩama kĩa Jubilee ngwĩciria ũrĩa twarangĩtie rĩ ũrĩa bũrũri ũikarĩte rĩ nĩ tũrauga atĩrĩ ta atongoria gũikia mũnini wa bũrũri nja wa kĩama ĩyo ti good idea tondũ kĩrĩa tũrageria kũrora rĩ nĩ kũnyihia gũcokanĩria tũka divert maũndũ marĩa mothe marekĩka bũrũri tũgatua bũrũri nĩ political nĩ tũnyihie more of the politics tũrehe more of the development niĩ no nyende kuona mũnini wa bũrũri no nyende kuona wa former prime minister makĩra mbeũ njĩthĩ na atongoria maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte na ĩreka mbeũ njĩthĩ ĩkerwo atĩrĩrĩ tiga rĩu thaa ici mũrateng'era tuĩke registration ya kura rĩ tũhote kwarĩria mbeũ njĩthĩ tũmere atĩrĩrĩ kwĩna youth funds kwĩna youth ministry tũgũthondeka atĩa no nĩ twambie kweheria more of the political talks turehe development talk nĩgetha tũhote kuonia andũ na kũmahe mwĩhoko no tũngĩanjia o hĩndĩ ndokĩra nĩ gũikia ihiga na ndĩraikia ihiga nyũmba ĩrĩa njikaraga nĩ kũmaanisha ndirĩ mũgĩ na ndirona kĩ koguo reke tuge atĩrĩrĩ no gũkorwo kwĩna andũ aingĩ na maũndũ maingĩ marekĩka no nĩ tũkwenda tũmenye tondũ next year nĩ election rĩ kũrĩ maũndũ magĩka atĩa no tũtigekĩrĩre kinyi mũno tondũ aya nĩ andũ maretha wĩra ta ithuĩ wa kũrindĩkĩ na ũgĩetha wĩra nĩ ũkungaga kũndũ kũingĩ koguo reke tũtigate mathaa maingĩ tũgĩfocus kĩrĩa tũgeka atĩa rĩngĩ ona tũgeta andũ magoka na marĩrĩria agendas na most of the agendas cikumana na atongoria a kĩama na nĩ tondũ kĩama nĩ kĩrenda onakĩo gwĩbanga gĩkuhĩrĩrie gĩkorwo kĩ part and parcel of the coming election koguo tũtige gũkorwo tũgĩte attention itũ atĩ mũnini wa bũrũri ona rĩngĩ kĩama gĩtirĩ na agenda ya mũnini wa bũrũri mĩaka ĩyo aikarĩte mũnini wa mũtongoria rĩ mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee na koguo nginya thaa ici agĩkorwo no ahotete ku accommodate pressure ĩrĩa ĩkoretwo kuo rĩ ona rĩu nĩ twĩ mĩeri ĩyo mĩtigaru rĩ no ahote gwĩka atĩa koguo no tũkorwo rĩngĩ attention itũ rĩ ndĩrĩ ona he mũnini wa bũrũri rĩngĩ ithuĩ nĩ ũtongoria tũrenda kuonania development na maũndũ mangĩ no ũndũ ũrĩa wĩho mũnene nĩ kũria na kũ request atongoria itũ nĩ meherie siasa mũno nĩ twarie ũhoro wa development nĩ twĩre youth thiĩ wĩyandĩke wĩra tiga gweterera handout
tondoko hekindo kirani na bururi uyu ni handout na depression ile tu national ke ni tu hedo ya hope ya rucio ritu nero kwagire nero kwagirira nigetha mage ukiririria kugo reke tutikarwe muno atena ngane kuretirwo ucio ni mubango wa ciama iria ingĩ onacio na ici ngino nete ciama ciroko cigikaga ati koguo ino yakuga ati no rukono mundu rekera handu cukari na cumbi nigetha tukona focus yake no ria njui ni ati kiama Imara na ni trade utongoria mwega na ni tuko tukiheana leadership ona ithui nigetha tuko tukira aria me hau iguru ndakwithia kana ni tuko tukiuga atiriri ni trade ko rebrand kiama ni trade kurehe mbeu njithe kiama-ini nigetha tuhote gukorwo ati ni tuhota ku move na ciama iria ingĩ cireka atia cirakama nigetha ona twikinya githurano ri ona ithuĩ ni twihariirie wow na kĩndũ tũthite wega makĩria tuko tugikiria ndagĩka oro ĩmwe mwĩrori wa Gĩkũyũ TV nigetha tuko tũgithii kuria wonjire-inĩ tũgithii matuka-inĩ maitũ tũgicokereria tũthii na mbere na ndeto iria tukĩrĩ nayo rũcinĩ rwa mũthĩ kĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri na mũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩgarũrĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na makĩria kũrĩa mwena wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado East kũrĩa mwena wa kaunti ya Kajiado tũgicokereria nĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ũndũ gakorwo gĩthiĩ haraya. Gikuyu TV, Mũrori wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insert at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insert at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 03-2026-5-0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. FIFA World Cup European qualifiers from 11th November to 16th November 2021.
CR7 to lead the Portugal Stars. The Belgian army is set to march on. The Azzurri are ready for battle. France dominance has them fired up. Republic of Ireland versus Portugal, 11th November at 10:45 p.m. Italy versus Switzerland, 12th November at 10:45 p.m. France versus Kazakhstan, 13th November at 10:45 p.m. Portugal versus Serbia, 14th November at 10:45 p.m. Northern Ireland versus Italy, 15th November at 10:45 p.m. Wales versus Belgium, 16th November at 10:45 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Isaiah mirongo ena muhari wa mirongo etatu na emwe igagikiuga atiriri no riri andu aria mehokete Jehova nio magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo makomboka na iguru na mathagu o ta nderi na mateng'ara na matinoge ona ningi magetwaraga oro uguo na matiurwo ni hinya ona atia. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Yes, gatusha mwenye mwero ya TV tukashokereria mitambo-ini rucini rwa muthenya wa muthigiri na bwena rukwira korwo gitwandikira kuri mwena wa Facebook ni kwa Gikuyu TV official, mwena wa SMS line itu ni 0748 883123 na namba itu ya WhatsApp ikiwa house screen ni yaku no yo ya SMS ni 0748 883123 Ngoro kigithoma ndumiriri ya kurucine rwega rwa muthenya wa umuthi ngetha tukuthi tukinyitanirite nawe na njira njega uguo makiria na agigithie na mbere na tukithi na mbere na rucine rwa muthenya wa umuthi tikiri na mutongoria kuma kuria mwena wa Kajiado East na gakihoka gitike ubunge tutigite gukirwirira no uragikorwo ukimathana nakio na anyway gakihoka kule mwana wa Kajiado ri maundu makigie utongoria wa Kajiado ri no murathi na mbere gukirora makiria na gucira ukire gukorwo kirurira gituro kiu ni kuona ati hena handu ngithondeka muno makiria na goda tukigire turikirore maundu makigie mbeu njithi atucokerere maundu makigie mbeu njithi kule mwana wa Kajiado East na thini wa TVET schools thini hi kule gicigo gia kuria ni gikoragwo na TVET schools. Yes. Akatuga tuna TVET schools nyingi muno na nita mutongoria icio nicio turenda gukorwo tuke encourage youth niguo ationa warekia cukuru tiondo the mena kamwe ga ku join high school tio the mena hinya au kwa magikatia no TVET schools icire wona warekia yo primary ni njega muno ku join ugithi college no rekiere still no njega muno ku join tondu rire kare ni ra kuhe gukorwo mbere busy second ra uta accommodate wewega riu ngega guthi training icio cia ciore he miaka yuraga wetereire results niguo na he kothi ungikorwo wa in between results ciaku nake he ndukoragwo ukarora mici ukona ni gugwikatia
no teithio tatongoria hau niho turero tukorwo tukiadvocate muno na tukiarĩrĩria andũ aitũ mahote gũkorwo na kĩ magĩkinyanĩria ho. Koguo the best and the most advanced nĩ gũkinyanĩria andũ acio ho. Koguo ũndũ ũrĩa tũkũhoya Ngai mũno nĩ atĩ TVET schools ici cituĩke equipped with the modern technology. Na hau niho tũkoretwo tũkĩrũa mũno tũkerana atĩrĩrĩ tũrore atĩrĩrĩ andũ aya rĩ akorwo nĩ ũrĩmi rĩ twarehe technology ĩrĩkũ ya kũ-ensure nĩ tweka atĩa akorwo nĩ ũhoro ũyũ tũrauga wa carpentry rĩ wa technology cingĩ rĩ nĩkĩ twahota gwĩka atĩa tondũ twaga gũkinyanĩria hau twĩkoraga nĩ twathomithia ciana nĩ ciatuĩka desperate na kuma hau nĩ ciatuĩka even na security issue tũkoretwo na koguo cukuru icio tũraciendeka. He kĩũria woria kĩega mũno atĩ ndio mũtongoria na ndio reci nĩ amũke ĩyo kĩu nĩ kĩoneki na kĩoneki twĩragwo andĩke na demo nene na nĩkĩo ndĩkĩandĩkĩte na demo ĩrĩkũ na demo nene nĩgetha ona mũndũ wothe ona ũngĩkorwo gĩteng'era nĩ ũkona kĩoneki kĩrĩkũ. Nĩ twenda kuma harĩa tũrauga atĩ tutingĩhota kuongoza ta mbeũ nini no angĩkorwo nĩ twahota kũheo mandate biacara-inĩ citũ nĩ twahota kuongoza mĩciĩ-inĩ nĩ twahota kuongoza icagi-inĩ wathiĩ nĩ twahota kuongoza ona ũtongoria wa itĩ ici ingĩ rĩ twĩna hinya. Koguo nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ harĩa kĩratũ kĩraturĩra na ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ harĩa thĩna ũrĩ nĩ twamenya harĩa disconnect yũkĩire between youth na ũtongoria harĩa yũkĩire between youth na national government. Koguo nĩkĩo tũrahoya nginya kwĩ mbeũ njĩthĩ itũ atĩ reke twĩ ũmwe witũ tũhote kũnyita kĩ ũtongoria ũyũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa we wathoma rĩ nĩ ndĩramenya warĩkia mathomo challenge iria ũragere nĩ ndamenya mũndũ ena family challenge iria areka atĩa nĩ ndamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkĩroka gwaku gũkũhoya school fees atarĩ. Nĩ twamenya atĩrĩrĩ andũ aingĩ marenda gwĩtwo kĩndũ kĩretwo empowerment na empowerment iria cirendeka ti cia handout ũrendeka ũkoneka gacĩra karĩa we ũgeraga rĩ ũngĩheo just a few uplift no hota gwĩka atĩa gwĩtongoria. Koguo hau nĩho twenda kũhoya mũno atĩ reke tũcenjie ũtongoria ũyũ na ũtongoria wa gwitũ nĩ ndakũgweteire na kana nĩ ngeretie kwĩra andũ twenda gũcenjia the landscape of how we are doing our policies and legislatives. Tari indo ta mĩgũnda tũgire nĩ twenda kweheria ũhoro wa kwendia mĩgũnda in the picture tũkorwo tũkĩrehe ũhoro wa leasing because if you check how we are trading it's very risky. You get that a family is being extinct tondũ nĩ mwendia mũgũnda wothe na mweka atĩa andũ aya mwatigarĩ magũthiĩ kũ generation ino yoka yerwo nĩ mwari na eka 200 na nĩ mathira rĩ mũgatwara kũ njiaro ciao nĩgetha tũgĩe na very logistic na robust way of doing it tũgwa reke to encourage arĩa mena mĩgũnda mĩnene ĩya indo rĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo leasing. Leasing nĩ kuga no njũke njige ng'ombe ciakwa mũgũnda waku na cirĩage na cinyuage maĩ na we nĩ ũra benefit kũ ng'ombe icio nĩ ciranoria mũgũnda waku na at the end of the day rĩ mũgũnda no waku no ingĩkorwo mũthĩngũre ĩka igana rĩaku na weherere nona kuga na ĩrĩ nĩ hagĩa desperation ĩngĩ na nĩgetha haro ici nene cithire rĩ tũte gũkorwo tũgĩbuatĩria mĩgũnda itũ na computerized system ĩno national government ĩigĩte ho. Koguo reke tuge kwĩna maũndũ maingĩ mũno ndatongoria twenda kũrehe the scope no ũndũ ũrĩa ndakũĩte mũnene thĩna mũnene wa gwitũ nĩ maĩ na bara he indo ingĩ tũtangĩamba ona gũthiĩ mũno gwĩciria tondũ ũngĩkorwo ndũrakĩona maĩ fresh na ndũrona bara ndakwĩria gwitũ na tarĩu no nginya ũgakua ithatũ maĩ ũkiumĩra kana ũgakorwo ũkĩmenya harĩa handũ ũrĩthiĩ gwĩka atĩa ngari yaku ndĩngĩkinya capital city ũrĩa twĩkaga atĩa no nginya ũkamenya kamwena ũrĩa umire wĩ jamu-inĩ. Koguo twenda gũcenjia mũno ũhoro wa development na maĩ hau nĩho tũrĩ mũno kaire rĩu tũkĩte nginya ũhoro wa mĩgũnda na maũndũ maya mangĩ tũtirahũ thĩinĩ kĩkĩ mbeũ njĩthĩ tukiĩ hihi uptake ya ũrĩa mbeũ njĩthĩ marathiĩ na mbere na kũingĩra thĩinĩ wa TVET schools ĩkĩhana atĩ kũrĩ mwena wa Kajiado East kana is it really promising kana andũ aingĩ nĩ mũno matirĩ marakorwo makĩ-accept atĩ niĩ no ngorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa TVET school na ngorwo ngĩ-make it in life. What I can say we are beneficiaries like me I'm in the construction industry na no njuge atĩ nĩ teithĩtie handũ hanene mũno ũgakora nginya kĩrĩa institution ta NCA nĩ cirahota kũmahe nginya certificates cia kuga we nĩ wĩna ujuzi ũhotete gũthomera na ũkahota gũkorwo
ukiruta wira nigetha experience yaku ri tikuga wina maratathi no wina experience thini waku ko nto kuga being an urban mostly ungirora population ito ya urban centers na nitugeretie muno ko encourage andu aya thie muone kindu kingi extra ako ni maratathi na nduri na kiria kia moko knowledge ya wira ungirutira na moko go back there na neguga intake joru nejaga muno tondu andu aingi ni macokete ku na makamioerera niguo wow na gakiona na mbere wega na ni urakorwo kihutia muno maundu makigie barabara na mai kuri mwena wa Kajiado na ngarigo kai gutakoretwo na mibango miandanduku wega makiria ya gukorwo kana thina wiha in the bigger picture thina wa mai wiha na thina wa barabara wiha thini wa kuri mwena wa Kajiado. That's a very good question. And I would like to go head on it because every reader has his or her own agenda that you want to drive as a reader. And the biggest mistake we have is that our readers, they have not focused on water and roads. And if they have, you know, there is something you do not do either on media or you go and do it in public. It's good that you engage the involving bodies. Dogyoka omo de hareha wali horo wa mai no thiete wa imaha wathi wa ikarate office ithi no ginyo thi hare institutions iria shira hold mai iria shira hold waki wa fara and you go and elaborate your problems there. Our readers have shied off because we have gone for without fresh water. As long as I know, for the last 5 years we have had the worst crisis of water, and these are human. It's a human created problem. It's not something because there in the past we used to have the resources, we used to have everything that we needed. Kogo ohoro wa mai ne kugania togoria itumarekereirie muike andu itu tifara gutangia ko muthenya ogenda kwiria we have other constituency they are proud of above 400 kilometers yet in our constituency we are talking of less than 100 kilometers. Okoria mobunge wakwa ri no ri ari maikaraga Bukemwe. When I'm talking of water, Kiambu is next to us. Machakos is next to us. Kilimanjaro is next to us. All these near domena mai. Yet this town Turario Horoashio, Yeshe within Kajiado, they are suffering because of water. And mainly when we come to Rongai, Kitengera, Kiserian, they are kutikoragia mifago yako ensure do and men mai fresh. Nitobe tutie kwa redia munohoro mai mabwa hole because these are not the friendly places for borehole. Shokaga shikoma okona borehole after putting so much millions they go to waste. Let us talk of a long-term solution as also we check for them. Last time I was we were discussing about water. We talked of the EPZD zone that used to provide water to the residents of Kitengela. To date, no leader has gone after the president talked of water within the Kitengela and its environment. No leader went with a goodwill that there is a directive from the president to supply Mwananchi with the water. They all sat back, waiting now the president to go to the EPZD to look for. That's why we are saying that it's all about readers. Not that we do not have these things in place. We have them in place, but our readers are letting us down. I want to urge the sitting MP, they say the nominated member of Senate, our MCAs, let them take these things serious. Even our governor, because we know that the water is there, pipes are there. The only thing we need is just this political goodwill, a negotiation, and not everybody goes to such institution because we have a challenge. Those people who went there, they went on a personal crowd, and they went on a, or they didn't know even how to present themselves, and that's why right now we are suffering as the people of Kajiado East without water. Even the bodies that we have Naturesh, the one is mandated. It's working with the Tanadi to bring water. But we have not seen them working upon ensuring that we are getting fresh water, apart from the boreholes. And I want to assure them that boreholes are not a long-term solution, because we want them to pipe water next to the consumer. Kila kila tumajuge wonirere ti mundu wothe ungihota gukinyirwo ni mai reke mai magukorerere wina mita yaku ni ukuhota kuriha mita iriko na agiko ni ndirenda mita muikari kwirihira mai ri na mai meho ri niki kiratuma ndikahe mai mundu yo ugire mai mahingwo ri which benefit are you getting when people are suffering? Because these are punishment to the people
of our constituency, because it is intended to ensure that they are always crying about water, yet the water is in their pipes. So I'm just urging the leaders to wake up. It's not too late for them. 6 months down the line, no men are called but as I have told you, there is not anywhere you'll get an agenda, a written statement, or an approved. That the minister niathire kwa PS wa maye ugando kwa matireke gutire mutongorio no mwe witu tore tona ikatia na nikiuge twete ikinya ta beo njithe nitugiretie ko engage very many bodies ko ensure ni tona maye na ni twahoya Ngai that makinya maria turakinya metekerekene na aria mena maye ni twamenya kuria mari metekere gutuigua nigetha twote kuona maye manako gakini tuthite o wega makiria na gakiuna andu no maragithina mbere gutwariria kuri nyenda-ini cio kinyaniria na ndumiri no ciragithina mbere na kuingira wega muno makiria. David Mso kaka gakiuga kuma kuri mwana wa Kitengera na arakirorera muno Kisi Jim Sat akiona akiakire o mitambo-ini wech rakiuga present tuko hapa Kite thank you muno mragitwo Pastor Timothy Gashao following Gikuyu TV siondoki ngo mpaka tamati na rokadara full volume. Thank you muno muhujia na kutunyitagirira oroshine na gutikira gutuka shabiki witu oroshine gwakirira ko tugikiria rigi odd sekurita 20 uguo na tugicokereria mitambo-ini ngihoka mugeni wakwa wa keri ni akorwo ikinya thiini wa studio citu na tuthina mbere na kitukiri na ndethire tukina oroshine ro muthi ikiri uria bururi witu uragithina mbere na kwegariura na utongoria wa matura-ini urathina mbere na kwegariura rugathi haraya mwirori wakwa turacokereria. Thank you. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained.
Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Yes, tugicokeria mitambo-ini na gucira ni kireka ari akwa ria mwisho thiini wa tabarira ya Gikuyu rucini rwa muthenya wa umuthi na turathi na mbere na kwariria uteti na utongoria wa kuria mwena wa Kajiado East nginya mugeni wakwa thiini wa studio rucini rwa muthenya wa umuthi na tukihutia maundu makigie mbeu njithi na tukihutia maundu makigie barabara na mai undu ria uyakanitie kironda kuria mwena wa Kajiado East na ngoro gikuingira hanini na ngoro gigutindika hanini thiini wa agenda yaku ya mwaka wa 2022 ni thina wonete ni wa mayu kweretwo wiho ndira ngoro gitukira mururi na muikari wa kuria Kajiado East atiriri hihi ndio strategy yaku urabanga ngoro ukihudira strategy hana atia na ngoro ukigeria kurehe kihonia kia mai na ngoro kirehe kihonia gia barabara mwena ucio. Thank you so much. Yes. I think that's a very good question and I'm grateful nego kana njira teyo. Undu wa mbere tuge mai ni muoyo. Niguo without water gutiro tungihota ku move. Riria twina atongoria matahotete gutukita mai ni kumaanisha matire na matutukuite na uritu uria fataire gukorwo wiha. Undu wa mbere wakwa in my will and my manifesto and my leadership ni kwamba kurehe andu aria mena mai on board. Undu wa mbere mai makutuike convenient na available. Ati we hari uri mai magukinyira na always me available. Twabe turania atiriri mai morire hagitengera kana morire ku within the Kajiado. Mai maria twanyuaga ri maumaga ku na mathire ku. Koguo undu wa mbere na wa maana muno ri let us first bring on the picture those who used to provide water for us. Either tutienda kumaka kana wenu endagia mai kadwenda. APZA was not the mandated to sell. No ni ali na wili yako he muikari wa gitengera mai. Kwa ni tobe turehe uhusiano wa APZA zone. Ushoke uhusiano wa neighboring. Ate ni maratuhe mai na tukariha bill shito. Nigetha muikari wa gitengera gwikatia. We as the county or the county of Kajiado tutituragia na resources cia gukita mai. Kwa ndi hindi ngithie kwamba kurwa na mai ni ndirenda kuneyo mai na ndikuringitwo. Like APZA zone for the time being yabe provide mai to the residents of Kitengela as we work out for a long term solution so that the handover will be friendly. No tutigiuga tutinie mai nigetha tugathondeka after miaka ke koimandu mai miaka 5 ni gukorwo nduri na wendi wega wa andu acio na kioneki kiria twina kio ithuĩ undu wa mbere ni kwaria na andu aya mena mai tondu miberethi iyo o iria John tutiugaga hingurai iri ho na ni kuga atiriri umuthi utongoria kana atongoria itu mangithii ma approach na goodwill atongoria aria marugamirire these bodies mai ni twaheo undu uri ngikumakia muno ni ati hoi ni tukiwa tukunywa mai fresh ni twanyua niguo no atongoria itu ri matekire back seat makirehe haro makiuga hingai mai niguo na matiuga mahinge matuhe mai mariko o mathire makihingithia ke makihingithia mai unie uria twinyihitie na turahoya mostly from the county side ni maheane goodwill tuheo mai mai uria tukuriha bill ri tukuriha mundu uria uratuheke ni twambe tukutige gumaguthii magoti-ini kuga ati aria maratuhe mai matina right yake fata mai ni makinyete kwa kuma ndaka-ini mai maya maumaga irima-ini na magachanelwo nginya ku na hindi ria mutongoria wa bũrũri ta Daniel Moi akirombi kugie mai mararutwo ndaka-ini marehwo ri nionete ni gukagia wagagu kugiaga mai town ici cia within Nairobi and that's why urona nginya thaici mai maratahwo kuma na guku irima-ini magikũrũkagio ku tondu mai maya mekuo
na tondu mai maya ni makinyite ri kiuria kiria twi nakio kinene riri mai maya ni makinyaga flower farms no matikinyagira muikari waku no andu aria mena farms nene ri ni marahota kunywa mai fresh no muikari ndaraheo mai mariku niguo tukorania gitumi ni kiriku koguo undu uria mbere munene ri ni twambe turehe short term to solve na andu aria ma provider mai mbere mambe macokie mai second ni tuthie tuli management ya tana athi na tureshe ni torania atiriri are we doing accountability with the resources iria tuhetwo what is the cost of me piping fresh water and digging a borehole how long term the long term ile twinayo ri the interest ile twinayo tugiuka kwenja borehole ri ni riku reke tutige kurwa muno na supply against demand tondu riu turatengera ati turarora no kwenja borehole arihwo bia no tutirarora atiriri no gupipe mai na besha nini shikinyire muikari waku niguo wa hari arenda mai wagitengera muno na tukiria horo wa Kitengela is not only Kitengela we talk of Isinya we talk of Maroro Mashuru and we have a lot of water if you go to Mashuru for example people are doing farming na ni kurari moigi ungithie mwena uri ungi wa Kajiado wa Loitoktok mai makiri ma Jaro maitikaga ko piping icio ciekirwo citwire mutito-ini citagake no connection ile turenda ri ni permanent ati mai ni mekatia county ni invest mai yeje boreholes yeje dams na yeje boreholes icoke yeje handu hako store mai nigetha no ngiheo mai mai na PZ will be able to know how many cubic meters uhetwo no tari mothe ndogiuga ndukwenda mai na nduri na storage no na hari haro yukagira tondu inyo ni murenda as account muneyo mai yet mai ma onogirwo wa account ri ndungimenya tondu nduri wa invest in that water koguo kaire to invest it tatongoria ri undu wa mbere ni twaka na short term na long term na nikio ndakwira short term ni twambe tuthie haria mai magitengera mu magamia keo yake ya hau kabere-ini niki giatumire andu manjie gwika atia gucokaniria no yo wathiri akiuga andu aya ni mahingirwo mai tondu these are directive ithe tutikwenda mai manyu mundu yari na nie eriku akiuga uguo ni tuthie tuheo mai maitu na mai maya ni ma bururi water is a natural resource tikedo giuga nikia ate county kana no management ni rareheke na turation we to manage mai na tana athiri let the leadership ensure that those people who are waiting for that water ni makinyiru kogo horo wa mai the problem we have in the crisis is something that is being created by poor leadership something that can be solved with just a phone call one thing we want to put clearly Machakos County has no war with Kajiado County over water because even the water that is coming to the people of Kitengela via the EPZD zone is not from is coming through Machakos County to EPZD and it's the same that used to happen. EPZD now channels to the residents of Kitengela, Isinya and the other environment and that is the working that we need to ensure that is back in the process koguo hari horo wa mai ni gugate ti undu munene ni kaundu kanini kangiariririo na tuhote gukorwo na ki na mai tondu nginya water points iria ciari ho tene cirioho no ni atongoria itu makomire farashi giakwo kwenjururio ri nyingi cigikorwo ni ciekatia no just few maintenance turenda na nikio ndakwira mutongoria wa bururi akiheana directive mai maheyanwo nioi na nioi hari yake no atongoria aria mahetwo utongoria ucio magakoma kirathi koguo ni ngumoria ne macokerere na matungatire muingi nigetha tuhote gwikatia don't take for granted atongoria tondu nio mekaga atia ni ma driver na makauta go influence second no rio horo wa fara to in a very pathetic condition eketuge ito ni ICU because we do not have feeder roads do not have accessible roads we only have the main roads I can tell you that for the last since devolution Kajiado East has benefited shortly from the national government with less than 100 kilometers of road work. That is from both Kenya, Kura, and any other body that is working with the roads. But we are asking ourselves, we have something like Old Kajiado Road. This road used to be there, used to be used, and that's why it's called Old Kajiado Road. These are roads that need to be done to the highest standard to ensure that we are opening up this main road to ensure that people are using now the feeder roads to access their homes, their companies, their schools. Today, if it rains, our children will not get to the schools.
If you have a sick person, you will have to struggle. Today you have to maintain your vehicle with a very high cost because these roads are not passable. And the issue of this one is because we are not lobbying enough to ensure that this development is coming to us like in other constituencies. You will be surprised today if you go within Kasarani, you will get that the couple of parking that they are doing, couple of roads, tarmacking of the roads, it's surprising you. Nyahururu, go to other countries and counties, you will be surprised. Us, we should be the highest beneficiaries, considering neither to nitride Gerana Nairobi. Neither to connect K. Modo Kumama Florima, East Africa, Maruma TZ, Congo, South Africa. Magera get you, I get a Geramakona K. Adosha Makora Jamu in Enemuno. To do the two on the main road. Kogo do a bere, neko request, kananita mobuge, daikara neko ensure te feeder roads show the Neshaba Guedero, Kedukireko to Cabro roads, Natamaki. It is what they work on a Kura Neaki. That's what they work on a Kenya Neaki. Idia Guinea national government. Tufuatilie Korea na Korea matuili madhi marobi to hayo nitokiatia too bad resources ishe wakafarare cia kadia doist nego shoka shishoka giyo nitondo agusha ni shitafatire gukorwa gusha ni atogori tumafatire ko makigerera egene compensation ya mamegoda egene ndeto shishawa drive shiga tumafara ya kugera ha tare fara ya gurunga going to Rongai Rugurunga Kitengela. That's a connecting road. Erera tomamudu ahote ku access ke. Ino ne fare mwe efatire gukoro egetekwo from the national government. Ni kilomita nini ne fara Fred ritodo ihuire mahiga ti fare geya na kamweke kani na koroto gori to thaisho gotoraria ri ni mathiete kwi munene wa bururi ri itondo magithurirwo ni muiki meke atia ni tungire na fara icio no uri ndaikara giugaga and we are not shy of that. They took the back seat. Leo ne hede maroka kuga ni tuge ithu tuga trenda atongoria magwika niguo come with us, tell us I have gone to this institution, I have done this and this. Nethiete Kenya fareno yao re ne mami put in the budget. No do get the budget yehetoke then you come to tell us it will be on the budget. They kekoro in the budget of the ongoing. Kogu horo afara na mai tuwete no ritu mwingi muno. Todo okuko niguo tumete ithuĩ tandũ a biashara tandũ arĩa mekumana mena ciana cirathiĩ cukuru atumia arĩa marathiĩ thoko niguo turarora bara citũ ũrĩa cihuana no kũngĩkorwo mũthĩ atĩ nginya nĩ ũratiga ngari to the nearest town ũinũke nigetha ndĩgathũke kana ndĩgeke atĩa. It's a big shame. Teu bara yo ndakwĩra ya Gurunga Rongai iyo nĩ bara ĩgeragwo tu nĩ marori tu gũtĩ personal kaingĩ access bara ĩrĩkũ yet nĩ bara nginya in the national, it's in the nation media ati fareo toraga ikagwo hindi ciothe ni areho gatheti-ini ni mauga ni meka studies ciao but yakinya handu horo cogekate ni kumaanisha atongoria itu matinacifwa fareno igitari ya konza we are beneficiary todo matunda mothe ma konza maka fall within Isinya Mashuru Marolo Emari kogo fara icire tutigetikire nayo town iyo ekore ya konza na oningi magie thina wake ni tote gwa kafara shirathi to that town na shirahota coexist undu uria wakia muno na ndirati ndagiuga na ngera nginya ikaria Gitengera na matauni maria matuku matorigiceirie ni ati tuli entry imwe na exit imwe kumaanisha na kugigio gwati ithuothe tutingihota gwikatia kuingira kana kuma na nikio fara ici cito cirenda guthondekwo tote kugia exit koguo reke turore fara ici cia Ostrich Farm cikirwo tarmac Old Kajiado Road ni twekere tarmac Gurunga Road ni twekere tarmac na tohote kithia ri tuke tume connected nginya APZ ithie nginya Mombasa Road tote kulink Machakos County Kajiado County na Kiambu County reke cituke ni fara ate mundu othe Nairobi ni arauka ko access na ka exit town ici ne guma hathi tuke biashara ciakwa na njike atia but this can only happen if our leaders are willing to be part and parcel of the development. If they sit back we'll just be enjoying and seeing what other people are doing. Yeah. Wow, gakena tukithite wega muno makenera tuko tukirikiriria tukiumira metambo ni tondu na ndakirwo ni producer wakwa twina ndagika oro igire tu na hakuhi kwambia guka umuone akiciara ciaro gu haha na ndako ukihe ciugo ciaku cia mwisho gukiri mwikari wa kuria Kajiado gukiri na gukiri mwiroreri witu wa Gikuyu TV rucini rwa umuthi na tuko tukiumira metambo-ini. Yes. Oturia twanjirie ringi
gwenda kwera muikari wa Kajiado East tondu koguo niko twina interest yo tongoria wa member of parliament tumere ati hena mwihoko wa kunywa mai fresh wa gukorwo na farajega thibitari njega macukuru mega undu wa mbere no nginya turore policies na legislative iria twina cio ni cira favor muikari wa Gitengera wa Kajiado wa Mashuru na andu aria turaikarania nao ni turahota kurora mbeu njithi itu in the future igakorwo igikatia migunda ino turagura na tuka invest ni tuina security ya ku ensure jiaro citu ni cirahota ku enjoy biashara iria twina cio ri cina goodwill ya ku progress in the future koguo nduria wa mbere ndenda kwira aikaria othe Kajiado East ni ati no nginya twambe tuirifarife undu wa mbere turende uga ringi na ngauga undu wa mbere nitukorwo na kura guoko nigetha tuhote gucenjia barabara ici njuru tukorwo na kura itu tuhote kurehe macukuru mega tukorwo na kura itu tuhote kurehe kindu kiretwo ugima wa mwiri mwega tondu riu tutigiko hindi ciothe ni kuri ni kurira nigetha twari uhoro wa andu aya kururi ni ati turamateithia twari uhoro wa ciana citu ni ati turamate na undu uyu happen hindi ria twina atongoria aigiririku atongoria me hakuhi na ithui atongoria maratwi ni ndi muikari na mundu wa Kajiado East thomeire ku ni menyete maundu maria mothe marekatia marekika ku koguo ni appeal yakwa kuri andu othe na andu aria othe maraikara na kabira na nduriri ciothe undu wa mbere ni tugie thayo na unity na tucoke tuhote kuri andu mendanite na guikarania wega koguo ni ngatho nyingi muno Ngai amurathime na Ngai arathime Gikuyu TV andu gukorwo haha na njire nyumba itu ati tutikomete utongoria wa bururi na utongoria wa constituency ni kindu kia maana muno tondu ni turona biashara kungia utongoria mwega ona biashara citu tutingihota kuruta wega koguo ni turuire tukona utongoria mwega utongoria mwigiririku na utongoria ukurora nginya mbeu citu na ciana citu na hau ne ndauga ati bata tuthi tuke large investment na tutirarora utongoria ukaerwo maundu mariko koguo ne ngatho nyingi reke twike maundu mega na tutanahere bururi ugukorwo na thayo muhe wa kandaragi kiono kiri thiini wa mitambo no thiini wa SMS line itu message cirathiku igacokereria mweno Rose kuma mwena wa Rungai akiuga na agiturerera muno na gakiuga ati agihoya korwo ni gukihota kurugamirira nginya gicigo gia kwao tondu ni ararira muno makiri na gakiuga hakiri na mwihoko thiini wa utongoria uri urakimerira korwo ngirora ndumiriri ingi yes hamurajira agitwo Amos gashaba agakiuga ati akiri ku muno makiria mitambo ini ne aragiturerera muno na mwikuo sana hiyo topic iko juu watu wangu wa Bangu. Thank you so much kwa kuona makiria Nakira tako Vincent na ndiraki mwirerera muno makiria rucini rwa muthenya wa muthigatho cia monya na nigwitikira ni gwitanwo getikira guka na tukihoka ni tukorwo tugiethana makiria tukorwo tukiarania makiria tugethe kihonia kia Wanjiku ni Wanjiku atagira mutongoria ukumuhota kumuririra ri na korora maundu make wega ri tutingiona bururi witu ndungithie na mbere na mundu wothe akoragwo erigirie bururi witu ukorwo githie na mbere gatho cia monya mwiriro wa Iko TV na ni wikarania ni mitambo-ini wakorwo gitwana na ni kumaria tingire haha cihanda thaa imwe nginya rucirekire kwihanda thaa ithatu gucokeria ngatho muno makiria mundu witwo Kimani Francis no arakorwo gicokereria haha na thabarira ya thuguri rucini rwa muthenya wa umuthi ni nginya muthenya wa Monday Ngai akwende na akurathime ukorwo na weekend njega na horeru Ngai akumenyerere tucemania haha muthenya wa Monday. Gikuyu TV.